Githomo kia mbere. Guthoma kuma marua ma mbere ma Paulo kuri Timotheo wa mbere 1 kamwari ka 1 nginya ka 2 ga 12 nginya ga 14. Niĩ Paulo mũrutwo wa Yesu Kristo nĩ ũndũ wa ũrĩa gwathanĩtwo nĩ Ngai mũhonokania witũ, ona Kristo Yesu ũrĩa tũtũire twetagĩrĩra, nĩ niĩ ndakwandĩkĩra marũa maya, we Timotheo, mũrũ wakwa wa ma njiarĩte ũhoro-inĩ ũrĩa twĩtĩkĩtie. Ũrogĩa na wega wa kũiguanĩra tha, ona wa thayũ ciumĩte kwĩ Ngai Ithe witũ, na gwĩ Kristo Yesu Mwathani witũ. Nĩngũcokeria Kristo Yesu Mwathani witũ ngatho, o we wahotithirie gwĩka ũguo, nĩ ũndũ wa ũrĩa anduire wa kwĩhokeka, agĩgĩthura nduĩke wa kũmũtungatagĩra, ona ndatuĩka mbere ndarĩ mũrumi Ngai, na mũnyariri ona ndũrĩka. No nĩ kũiguĩrwo ndaiguĩrĩirwo tha, tondũ ndekaga ũguo itarĩ ũndũ njũĩ. Nĩ ũrĩa ndagĩte gwĩtĩkia, naguo wega wa Mwathani witũ ũgĩkĩrĩrĩria kũnjiũrĩrĩra, hamwe na wĩtĩkia na wendani ũrĩa umaga kũrĩ Kristo Yesu. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 16, na rĩicokia tũgũcokia ta ũũ: Mwathani nĩwe rũgai rũrĩa ngaĩte. Mwathani nĩwe rũgai rũrĩa ngaĩte. Mwathani ũngitagĩra tondũ ndĩgiritĩtie harĩ we. Ndirĩ na ũndũ mwega tiga ũrĩa umĩte harĩ we. Mwathani nĩwe rũgai rũrĩa ngaĩte, ona nowe rita rĩa gĩkombe gĩakwa. Iringa rĩrĩa ningithĩtio nĩwe ũnyitĩrĩire. Icokia: Mwathani nĩwe rũgai rũrĩa ngaĩte. Nĩngũgatha Mwathani, o we mũhei kĩrĩra, ona cio higo ciakwa igakĩndaraga ũtukũ. Mwathani akoragwo mbere yakwa hingo ciothe, na kwa ũguo ndirĩ hĩndĩ ingĩenyenyeka. Icokia: Mwathani nĩwe rũgai rũrĩa ngaĩte. Ũrĩnyonagia njĩra ĩrĩa ya muoyo, harĩa we ũrĩ harĩ hũni cia gĩkeno. Guoko gwaku kwa ũrĩo nginya tene na tene kuumaga maũndũ marĩ na mũrĩo. Icokia: Mwathani nĩwe rũgai rũrĩa ngaĩte. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Jerusalemu goca Mwathani, nĩwe ũheanaga thĩ kiugo gĩake. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 6:39 nginya 42. Yesu nĩ aheire arutwo ake ngerekano ĩno akiuga atĩrĩ: mũndũ mũtumumu angĩhota atĩa gũtongoria mũndũ ũngĩ mũtumumu? Angĩka ũguo, o erĩ no kũgũa mangĩgwa irima. Ningĩ gũtirĩ mũrutwo mũnene gũkĩra mũrutani wake, no rĩrĩ, mũrutwo o wothe arĩkia gĩthomo gĩake atuĩkaga o ta mũrutani wake. Nĩkĩ gĩtũmaga wone kĩhuti kĩrĩa kĩ ritho rĩa mũrũ wa thoguo, no ndũngĩigua mũgogo ũrĩa wĩ ritho rĩaku? Kana ũngĩhota atĩa kwĩra mũrũ wa thoguo atĩ ũmũrute kĩhuti kĩrĩa kĩrĩ ritho rĩake, o rĩrĩa we mwene ũtarona mũgogo ũrĩa wĩ ritho rĩaku? We hinga ĩno, amba ũrute mũgogo ũrĩa wĩ ritho rĩaku mwene, nĩguo ũhote kuona wega ũkĩruta kĩhuti kĩrĩa kĩ ritho rĩa mũrũ wa thoguo. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Mũtheru Paulo atũtarĩria ũrĩa amũkĩrire rĩtana rĩake nĩ ũndũ wa wega wa Ngai, na nĩ amũkĩrire ũingĩ wa wega na wendo wa Ngai thĩinĩ wa Yesu Kristo. Na njĩra ya wĩtĩkia
ona ithuĩ nĩ tũgaĩirwo ũtonga ũyũ wa ngoro ya Ngai, ũtonga ũrĩa ũtwerekagĩria gĩikaro-inĩ kĩa Ngai. Na kĩrathimo kĩrĩa twĩ nakĩo nĩ atĩ nĩ tũhetwo ũmenyo nĩguo tũkahota gũthuthuria maũndũ na ũũgĩ, tũtekũhotwo nĩ ũtumumu ũrĩa umanaga na mehia. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.